Thegi muno muno kwa TV tafadhali yako gwatheruka getwo Mwangi wa muno kuri rucini rungiro gatwacemania na gakioka muri joni muno gukora gitwarithia na mbere na njira njega ni ndoka na ngura gatwatigana na ututi gurehagira andu na ageni makorwo magutithiriria muturire waku wao muthenya tukorwo tukitwarithia na mbere na njira yigwete tutigirire nitwaguteithia niguo muthenya waku ukorwo kiagirira na thiini wa studio ndina mugeni wa hinya mugeni umite kunene na tugacokia gatho muno ni gwithikira guka guku gwitu wa Gikuyu TV ndenda akugeithia atwire uria ekaga kana kuria aumire na uria agikaga tucoke tukorwo tukiharia nake maundu maingi megie maundu maya ekaga muthuri yakihanya gaga muno ni rora kamera no oi utwire na wire murori uria ugitagwo na kuri ukiumire okine gaga muno ari marito makwa njitagwo David Rugendo tutaga wira wa biodigester septic tuciitaga modern riu bona Rugendo ri konyine kuri ni pata ni wega twambe twikumenye gwitu tugaga atiriri garita namba ya muici eni na ningirito cia mburi ni hiari ndugitira weru tukumenye gwitu ni Meru no wira turutagira Nairobi na uruta wira na kambuni iriku Tutaira na Joyless Biodigester Septic. Hiyo ni kambuni ya gwika atia? Ni kambuni ya manager waste ya Kioro. Ya Kioro uria wathi Kioro. Waste ya ikadigestwa. Igatuika mai. Na mai maria no mahuthike na njira ingi kana magateo soku pitini magasipu thini wa ground. Rudi tukiuga ati muthorekaga omita biodigester ni mutambo mu tigo uria wale watenerwa tata septic tank kana haria yaja wa irima ria gutwarwo takataka ciothe cia nyumba uyu ni mutambo mweru wa nikio turawita modern wa kiriu riu aria makaga tene septic ile cia guthie kuruta ri riu ni tumite ku tutirathi kuruta riu turaka kindu permanent ati kindu turakwira kiu waka no ariganirwo ni maundu ma septic no ariganirwo ni maundu ma ku exhaust no ariganirwo ni maundu ma nginya muruke inwa compound septic ya tena ni akorwo na munungo tigo ni nduga muno kwaja especially the exhaust ria bararuta inwa exhausting ni nduga muno ki exhaust ni gitagi kiria andu ngi mukoma likite hani saka rego nikio kibandika hani saka nikio riu tukeri horo wa giko kia nyumba ri turari horo tu wa giko gia kioro kana mai maria mothe mahuthikaga nyumba ithene ma kuyoga na maguthambia indo turari horo wa giko kugio thagana ya turari wa mai ma kioro na bafu mai ma kitchen ri ni mokaga haria no eno ndu tumekagira ndu turapaga maguta mare twa matraple riu no mai mara no moke digester ini no matare trap tide moka thini wa digester magathukia koguo maguta na digester titoranaga niki ni mafoma scam thini wa digester kule thini makarehe blockage na maguta mau regi mathi thini wa soak pit ri ni mathia magaform layer ari wakora nginya soaking area kule mai marathi ri ni marathi magekate makahinga riu wakora soaking no irehe thina niki twamba tugatrap maguta tama twa matrap mai riu magoka me mai na haha ri kamuri uturite uria nyamu no ithondekagwo ri wa mbere ri mundu he bata mundu ya kanyumba kana ona to nyumba mundu na broti kana whatever wako ni thukuru kana mathibitari he bata mundu akorwo na biodigester no handu aseptic muno ni bata ana thiko ici turera andu nikio tura introduce andu ara matoi tondu ti andu angi magurite horo uyu nikio turageria kumenderia horo uyu tumene ni wira mwega na ni maundu mega thiini wa environment ya turiri turathi riu tugicenjagia maundu mothe marathi me digital riu wakorwo ndu ni ukwenda uhoro wa digital ni ukwenda gukara wi digitalized bakiriu no mako okorwo mundu akiriu riu ri ke ndenda usarie tiriri nyamu ici ri twambiririe taru gwakwa nyumba ri kana okorwo ndi igore kuria ngikara kuria njakite ri ingĩakaigana atia kana guthiaga atia he kiwango kiria mundu akaga kuringana haria ari kana era kiwango
and guthiaga uguo turoraga andu tariu nyumba turoraga andu ala marahuthira tariu tukoragwo na digester area nini muno ni gukoragwo na area nene muno digester area nini muno igana atia area nini muno ri ni ya 1 cubic meter yatuga ni ya imwe kwa imwe mita imwe guthii uguo na guko na kuharuruka thi riu iyo ri iyo ni tugaga ni the smallest digester ne savaga a family tumeta domestic na ni savaga ginya andu matakiritie 40 kuma mundu umwe guthii 40 no ahuthire yo koguo na mundu araka flat no gatira kinyia andu 40 no ahuthire kau no ahuthire kare no ni kuri na ingi kuna 2 cubic meters riu ni kuma 4 kuma 40 guthii igana yo ni 2 cubic meters isavaga andu kuma igana rimwe ikuruka iyo nayo ni tuge ni commercial ni kwa ina andu aingi tuthiaga uguo twina nginya 2 cubic 3 cubic twina 4 cubic twina 5 twina 4 by 2 icio ciothe ithiaga na users ire nene muno ri ingiako ni igana atia ire nene muno twakaga ri twakaga ya 800 users ya institution na mathukuru na mathibitari na tuyoka hau by the way ri thu ni tuguka advantages kana mawega ma ukorwo na nyamu teno ri taruma county government na muno toni mo mararora mathibitari na mathukuru ni mamuhea wira ni maratuhe wira tondu thaisia nao ni marathi makimenyaga uhoro uyu tondu tariu ni tuhetwo ni hetwo thibitari kura Meru na ngaheo nginya thukuru ya thirikari na tugakira koguo niona ni magerio na kugucia irio makaga me digital waikara me digital na tondu ona ciana make mathomithia ke digital ri uguo na mundu mana maika no wega maike me digital magike me digital riu tutariria atiriri ba digester yakagwa atia ba digester twakaga na trappers tuhuthagira trappers ikoragwo ci imoldeto na ithondeketwo na undu ungi funny ni rathondeka chamber igiri na ciothe turahuthira concrete chamber ni kuga ati nyamu gani maita meri ni ngani maita meri no thiini wa hari thiini wa digester ri ukirora ri ukuona chamber igiri no tucietaga ithatu tondu he ha inlet ya kuingiria he ha digestion na he ha outlet ha digestion ha nio space nio nene ya inlet ni chamber nini na ya moico ya kuruta no nini ya gatagati ri nio nene tondu au nio digester rathi kuruta ya wira na ria waste uroka waste yoka ri ya ikira ri ya ba igekara thiini wa chamber ya kiri aya digestion ila take place you are after ku digest waste area au ndio ri soka ke kauma thiini wa mundu ria aikate aikorwo athikio na flash you get the waste wa bedo kauma waste ora fresh yo gatigo riu ri tugikaga miaki atoga hena chamber ithatu ni hedo akiwa kuthira trappers ni kubanga ugacoka ukorogera hau thiini wega kana makora me mafati mafati male yari ena maja nita keje githina kiwe nitari taru tukiona nyumba ikirwo shata nende nyamu station ciara bothe ici ciara bothe okay riu bacio makoro ni different yani ni mena specific way yao ila makitwo weka maja yari mathini ni mo mena moldings riu ri nimo mathondeketwo we urenda itangi thuini urenda igikara okay riu wakoroga to muthi rucio ugoka ukaruta mabati riu urutaga ugatigwo na kile uthondekaga okay ndita dirikania ini kialigo thina ku toria ndirio ra twathondeka tunya mutongi no ndiukiwa ura twagithondekaga tijeka tikaundu kega riu twakiaga ndakana kindu itari kiega ni mundu riu uguo niguo thondekagwo na atira kiambiriria riu hena mufefo wa kuruta giko nyumba tatari riu hau uri hokaga riu urekaga atiriri twambiririe nyumba mundu ni athikio wathikio ri ni wa flash waste ire yukana pipes thiini wa uria plumber ekite yoka ri
ikoraga manual itu ya muico manual iyo niyo corrector ikaingĩria thĩinĩ wa digester yaingĩria thĩinĩ wa digester irakora the first chamber ĩrĩa ĩragirĩrĩria ndĩgathiĩ direct ikamba ikaingĩra thĩinĩ wa chamber ya mbere ikaingĩra thĩinĩ magacoka magoka thĩinĩ wa chamber ya kerĩ how do your digestion ira take place after digestion rĩ ĩgweterera o mũndũ ũngĩ athiĩ kĩoro a flash nigetha ĩrĩa digested ya mbere kate rĩu woka wakorwo nĩ wa flash ta lita 2 maĩ mekuma lita 2 matige fresh ĩrĩa yoka nigetha nayo ĩkwe digestion hero kugwetete ati taru okorwo just in case giko gya kitchen kana kya riko nikiroka by digestion ori hare giturapagirwo riu ari kigira kiraturapirwo haha indirectini ya mbere kana tuturapagira hare thĩinĩ wa kitchen ungirora kitchen nyingĩ rĩ nisi blokaga mũno tondu wa maguta mara mokaga magĩkoma thĩinĩ wa pipe rĩu rĩ twendaga tuka immediately after kitchen rĩ tugathondekera harĩa nigetha tuka make sure nginya blockage na gũkũ mbere gũtirĩ koguo harĩa nĩo maguta tũramohera kuma hau rĩ marahĩtũka me maĩ makahĩtũka me maĩ rĩu maĩ macio no mathiĩ thĩinĩ wa digester kana no mathiĩ thĩinĩ wa soak pit o ũrĩa ũkwenda no ithuĩ twendaga mũno ĩgathiĩ thĩinĩ wa soak pit nigetha thĩinĩ wa digester gũtigakorwo na maĩ maingĩ soak pit rĩ turagweta tu soak pit na wako hemorrhoid tharamenya tene nayo turagweta soak pit rĩ nĩkĩ soak pit nĩ irima after digester ena irima rĩngĩ mbere irima rĩrĩa rĩkoragwo rĩ na mahiga na irima rĩu tũtikorogaga wenja irima twĩkaga mahiga mahadiko twĩkaga mahiga mahadiko manene tugaga nĩ makũnyua maĩ no mũno ti kũnyua maĩ mũno tondũ nĩ manyuaga magacoka makahũna rĩu rĩ tugaga nĩ magũ-create space thĩinĩ wa soak pit nigetha maĩ mathiĩ kũrĩa rĩ makahota makahota gũthiĩ na thĩ makora space kũrĩa maingĩra maĩ magathiĩ na thĩ kahora rĩu maĩ mauma thĩinĩ wa digester-inĩ moka thĩinĩ wa soak pit magacoku na thĩ maĩ magathiĩ rĩu rĩ nyamũ ĩno rĩ na kagwĩ karĩa kanini nako rĩ nĩ nyonaga nĩ njega ya gũkorwo rĩrĩ atĩ nĩ ũrarecycle maĩ atĩ handũ ha kũrekeria maĩ morĩre rĩ atĩ maĩ maya okorwo gwaku kwĩna nyeki no ũkorwo ũgĩkĩra nyeki no ũkorwo ũkĩhe nyeki kana mĩmera ĩngĩ kũu handũ ha kũhũthĩra maĩ marĩa fresh rĩu rĩ handũ no trap maĩ maya handũ ha mathiĩ soak pit-inĩ ũkorwo ũkĩmahũthĩra na ũndũ ũngĩ maĩ macio nĩ tũhũthagĩra arĩa moya advantages njega cia biodigester nĩ mahũthagĩra maĩ marĩa thĩinĩ wa soak pit rĩ twĩkĩra mahiga nĩtwĩkagĩra baibũ ĩtũrangĩtwo ũguo tondũ wa gũingĩria maĩ ĩkanjia kuma thĩ ya soak pit irima rĩrĩa rĩa mahiga rĩgoka nginya level ya ground na tũgekĩra gĩkunĩko rĩrĩa wenda maĩ no kaingĩ rĩ nĩ kũrĩ na soils ũngĩetha maĩ wage no nĩ kũrĩ na soils ũngĩona maĩ harĩa rĩ nĩ ũkoragwo no kũhingũra baibũ ĩrĩ ũingĩrie pump o yothe no ĩkorwo ya thitima kana ĩno ya maguta ũgapump maĩ marĩa no wote grass no wote fence no wote trees and although maĩ maya ti moru ũguo mũno no ũhũthĩre nginya irrigation ya nginya irio cia mũgũnda ti moru ũguo tondũ nĩ ta fertilizer o ta ũrĩa fertilizer ĩthondekaga nginya na maĩ ma indo ingĩ noguo no ta fertilizer okay bana rũgendo ndenda twambe tũikĩria tũcokereria rĩ nĩ gũtwĩra mawega ma gwaka biodigester handũ ha andũ arĩa magĩtwara na septic ona ngwĩciria ona ndukũ ici arĩa mathukuru kana na andũ angĩ makaga septic nĩ gũtwĩra no kĩmathomithia ũrĩa mabatiĩ gũka kuma mwena wa analog moka mwena wa digital na tũcokereria rĩu reke twambe twĩkĩrie twĩna bwana David Rũgendo na no akuma kũrĩa kwa Joyous Biodigesters na nĩ wakĩrĩ gũkũ atũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ ũgĩ wa kĩrĩu wa kũramata gĩko mũno makĩria kĩrĩa kiumanaga na nyũmba kana gĩko kĩrĩa kiumanaga na nyũmba thĩinĩ ona wakĩigua he bata tũkorwo tũkĩhũthĩra kana tũkĩrecycle maĩ marĩa tũrakorwo tũgĩte thĩinĩ wa nyũmba tondũ wakĩona Nairobi ĩno tũkoragwo tũgĩkĩrwo tũkĩgaĩrwo maĩ na mĩthenya ĩtagwo water rationing twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria